Mwathani agocwo. Agocwo ringi. Kuu thutha Mwathani agocwo. Ni mutigakire. Wa mbere ni gukena muno tondu mutumia uyu turutanite kuraihu muno mbere ya nginya muthuri wake apasite. He was a friend to us. Tukimusupport hindi ria athire na ngimwira gwake ni gwakwa na gwakwa ni gwake na ndiokaga nginya itekumenya na ngamwire ngira riko thondeka kiria urenda. I love you so much na Ngai wa moyo kurathime and I'm happy no ahotire ku nkiheo kiria Ngai akuheire because Ngai ni akuhete favor muno and through your courage na nini gwandagire courage na ngimenya Ngai ni ahete favor nani ingiaga ku ni favor no Ngai ahete then ni Ngai grasonora nitiguo. So I'm happy nitosheaga favor imwe na grace ya Ngai and through that we are kinera andu matsoke nyumba-ini ya Ngai na nie muke hau JCM de muhunjiri JCM members. God bless you. Hi. Nokuhujia in the mighty name of Jesus. Yeah, so nie ne doka na support kanini. Alafu dena karifoti gutumitwo ni my co-director tukoragwo nake Sympathy Hands Foundation dena kiri komisia kukuma gwipoli ndanahota guka no nia njira. I wish you all the best and may God bless you. Now let us welcome the one and only my husband, chosen one, Reverend President of JCM, Reverend Benson Gadongo Kamau. Asante. Thank you. Amen. Hey, aya, kamuregi atia. Dinara mwana ore jukite o. Hey, praise God. Amen. Bwana asifiwe. Riwe tekera kujoera guoko gwo wega. Timo jekeo ni wikio. Amen. Dikora kwa mahinda maingi. Katinda ngihujia, ure uma ni ohuje irio. Uko muhuje jahani ingi. Uke urukio na kiugo. Praise the name of the Lord. Nikwenda kumshokeria Bwana. Let us welcome Shirwaji Queen. Amen. Ulai Shirwaji Biro hero wega. Thank you so much. Shiro, karibu. Niwe kawega ni guka. Gite kiu magi kaliro ni Portman. Agwa munena wake ni yaro. Amen. Karibu sana Shiro. Eweja JCM. Na dikwenda kwaria maundu maingi because we've come to support Mirriam. Aria tutari twacemania nao itago Reverend Ben wa kanitha uyu murona hauthi tagwa JCM na ndirona ni wakuria gatundu no gatundu guoko iguru aya igwo kowo acio ni andu akwa nio mamumenyereire mutungatiri wanyu nigetha ukena guku na aciaria Mirriam ndakena ni kumwona ndimwiriga ningwenda kuga ni mweka wega ni gukira mutumia wakwa Ìgongona. Uyu ni mutumia wakwa. No lazima irate. Tondu mutumia uyu ni ndatigirwo na twana twake ni muthungu. Na kiuga ciana ciake itikana ria thina ndimwe. No ningenaga tondu nake muthungu kuga koragwo ni ara Ngai ahe nigetha nyone gya kwe ciana ciake na matire mararira akorwo ni mari mararira no augire ha kuma riria muthungu wa pasi andu aya matire mararira na ngiuga gwakwa wira-ini na ni guku ndinoka to the pastor wa Mirriam ndoka emuti wakwa wa wira tondu ndamwandikire wira na ciru ni wega Ngai akurathi ni kundeithia Mirriam ona kanini haha kona kanini waku
akarera ciana wekire wega muno ndakenire na ndo twacemania ngwire na ndienda gukira na thimu ru ndari na ire riu gwenye ninyenda gukwira ni wega ngwe kindu cio na ndukagure kindu kingi icio ni cia mutungatiri ugure thubu wa mbeca icio cio yo ni mitungino tondu ni wekire wega rira ndirona mwina Mirriam na Portman kuu wira-ini ni njiguaga wega nginya ngaigua ta ndirenda gushare live iyo ngarikana ndihite riu ndi mundu mukenu timu ya Kiengei live tondu rira Mirriam akwireirwo agwire moko-ini manyu mutongoretio ni Mirriam na Njoroge wa keyboard Ngai aro murathima na umahurire ruhi rwega tondu acio makoragwo mahete Mirriam gitio tari we nyina wow na matire macinura mutumia kana kumwariria uru ona maitheru-ini riao tondu mari itheru ringi kwai matongoretio ni muriu mari itheru ringi muno no matire maringa Mirriam itheru kana gakinyiro ni riboti ati ni mamuringite itheru rikurakaria ngoro yake ni ndamerire mamenyerere ngoro ya mutumia reke ndi mwire losing a husband at this age ti undu muhuthu na Ngai ateithĩtie Mirriam akarugama na Ngai akahutĩra kĩheo kĩa Mirriam nĩgetha kĩmũige wega na Mirriam nĩ ũkamenyeka mũno ndũmenyekete au jajulikana hii ni kidogo twiroko bado you are going international tiga icio ũrendiria ũrĩmĩtiga parking ũkaingĩra ndege ũgathiĩ ũkaina ũgacoka tondu njata ya Mirriam nĩ ndamĩonire tene mũno njata ya Mirriam ndamĩonire o ndamũrwo ũguo ndathiĩ Gatũndũ nderaga andũ ũyũ nĩ mũini mũno ndio Mirriam ndarekondete rwĩmbo nĩ ndameraga ũyũ angĩteithio no aine mũno ũyũ angĩnyitĩrĩrwo no aine mũno rĩu unfortunately na andũ mũthũngũ nderete mũini nĩaraga Mirriam aine na Mirriam arekondi kamuthaitha tukahĩngĩcana biũ ngia tu investi ya kajira akagwira we ajenga ho tukahitania no kamwira wende kana ndwende bila muno akai na toro nikihokera Ngai amwiteire and I thank God today muthungu ahingire ritho agetiga Mirriam hiti Mirriam atwikire hiti muthungu emwe uguo muthungu nionire kira ndaturaga ndimwiraga thiini wa Mirriam tondu ona rwimbo rwao rwa mbere iguru muthungu ari hau thiini ainete ndamwira akidansi ndamwira augethana kaikatia no ureko kajira niwe watumire na niĩ ngagĩkenera Ngai nĩ tondũ ũrĩa Mirriam arutagira nyĩmbo gwitũ studio kũrĩa Kiengei live na njokerie Njoroge wa keyboard nĩ kũnyitĩrĩra Mirriam ona rĩrĩa Mirriam atahana ndĩmwĩraga akorwo Mirriam mwena rwĩmbo rũinwo na rwĩkete na rume na Hilliam ali othe moe Mirriam production yake othe kagira gwitu na andu aria akwa nimerutanagiria muno Mirriam mwena rwimbo na matigiaga thayo nginya maritigirira rwimbo rwa Mirriam ni rwagia video na Mirriam ni mwirutaniria muno angorwo hari mundu mwirutanirie ni nyendete kio kia Mirriam ari kio kiingi muno kio kiingi na nikio ndakoragwo ndina kimako tondu njui ciana cia muthungu no ikarikia wega tondu nyina ni Mirriam ni kuri ciana ungiona nyina o make origo ciatigwo atia riu si moko-ini ma Mirriam ni menyaga kuwesa Mirriam we have come to support you today nigetha ngoro yaku ikene na uthie na mbere na wika uria wikaga uthie na mbere na gutuinira na gutungata Ngai ni utungataga Ngai na ngoro yaku nene muno kuma turi o Gatũndũ Mirriam is a true servant ni endete muno uhoro wa gutungata ndikwenda kwaria muno tondu umuthi ni muthenya wa Mirriam na ndatina ndautanda kimara ndakihunjia riu ningi ndoka ningi rimuhunjie riu ningi ni ndamutharura na aria angi mauma kwa kanitha kwao na mahunjirio riu weke uciugo ta 5 6 ri niwona
ni ukurota na maundu mai lukaba gutigira ha gutigiyo. Praise the name of the Lord. No ngera kumwira o kaundu kamwe tu kiria gitumaga mundu anathimo ne ko utilize potential iria Ngai amuhete. Turari na conference ya youth ya thirire iyo na yetagwo maximizing my potential conference. Ngai akunengerire kiheo nigetha ukihuthire utonge. Kuri mahetwo kiheo kia biashara ta ndama, kuri mahetwo kiheo ya kuina ta Shiro, na nikio kimuhaicagia ndege. Shiro ndahaicagio ndege ni guthoma. Kiria kiana hambia Shiro ndege ni wini. Riria tainite murie kana ingirite. Kuri mahetwo kiheo gio tongoria ta Mheshimiwa Grace City. Anyandikagira pastor wakwa ndi Dubai. Nikiheo kiria Ngai ekirie thiini wake gio tungata. Kiria gitumite muikare muthikiririe. Ti tondu wa guthoma. Ona PhD tha ici cirorete o. Ni tondu wa kiria Ngai ekirire thiini wakwa. If you want an elevation in life, use well the potential that is in you. Tumia kipawa kilicho ndani yako vizuri. Na watu wengine mariheo but they don't want to utilize their talents. Wa imani ya huwa akihoni tu akaingia ofisi yake kazi. Wewe kinyabu ukiuga ni kuhurone andu. No huwa akihoni ikamutonyia kazi. Praise the name of the Lord. Kihoni. Hii ni kiwe ukoragwo komeire. Nikike weigwaga if I can utilize my potential no kindu alego wewe. Ungihuthira kiheo gia kwega na ni mande komo igite na kio kiheo kira ndakuheire gigagwikariria metha imwe na nene ti nene uyu anene. Kiheo kiria mundu ahetwo ni Ngai na nikio tuina rwimbo tukoria niki waheirwo riria etekirie. Nikiheo gitumite horo no igo ti guthoma kwa Mirriam. Nikiheo potential ni kindu kia bata muno na Ngai ni atete kiheo muno tondu kiheo ni gitonyagia mundu arage githomo gitagi utonya. Ni kuri andu athomu no githomo kiao gitingi matonyia haria kiheo kigitonyia mundu. Praise the name of the Lord. Kiheo korone heo itonyagia andu State House amwe ithu thingiri twathi no ni tukinya hau murango ini gate-ini taikorokia uguo makona karana makonya nini na hinguriro State House. Gukorokia icio go makona kara na makona nini igira munene na tiguthoma no gakora mundu muthomu na kara ngari yake no nginya sacho ya mutungatiri ya sacho. Nikiheo. Praise the name of the Lord. No gukorwo andu amwe ara gukumena gathina kao karamaria ni kwaga kuhingurira kiheo kirute wira. Thio twirie niki wiguaga the inborn power ya kureriko iria waciarirwo nayo ni iriko. Angikorwo muthe kiheo nikio giatuma tuke igongona ria Mirriam. Ta imagine mundu mwandike wira ni ndu wa PhD arihagwo 25 niguo tuge for example etiguo arihagwo 25 no Mirriam kiheo giatuma Mheshimiwa Moses Kuria amurehere 200 ugitoa gucigaira mundu muthomu ri ugigania niga mara ho mucanga ona tugithoma gatono ngiye tuthomithie ciana citu tona kio kiheo gitikwenda kineo kirimo ni ukuraga andu na kiheo. Kiheo gitira kuna mundu kirimo ni akuraga andu. Ndio ni guka wali Uganda wali ni Tanzania uria ugire ni acamukia dawa iranyweka onia mirimo yothe andu othe maginya tiru mune kwali na ngari cia guthie ko guthie rori ondo ni kiheo no ikanengerwo mirimo.
umuthi uyu ciugo ciakwa no icio mundu ahuthire kiheo giake wega na kia muico tiga gutanga andu aria mari iheo we waremwo ni kuhuthira. Wacha kusumbua wale watu wako na talanta. Kama yako imekushinda kukusumbua kukutumia, wachana na wale wako na talanta. Sisi tukihubiri wacha kututusi. Tunatumia talanta yetu. Kinyanya aini ya mutwe wake kirite ngozi atumia haria, wachana na yeye. Araini ya mutwe wake ukaliyo. Kila ngozi ya mutumia wake ukaliyo. Wewe ukishindwa kutumia talanta yako, wacha kusumbua wale wanatumia. Kwa sababu kama hauna talanta, hakuna mtu anakuwa na shughuli na wewe. Gutire mundu kwa wanashirwa GP karia kaina kana turaki. Makora wanashirwa batona shirwa GP todo hano. Kwa omothi Kiengei timono. Na nywa hakoma mutaro gutire mundu ngiandika stories yakwa. Mwandikaga stories yakwa todo de hano ndironeka. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Mwandikaga Facebook todo de hano ndironeka. Praise the name of Jesus. Amen. Hakuna mtu anaweza kuchapa kitu kiko chini. Ndugakora mundu aguga kindu giri. Watu chapa kile kitu kiko juu. Na kuenda juu lazima kuwe kuna kitu kimeinua mtu. Aidha umeinuliwa kwa biashara, aidha umeinuliwa katika injili, aidha umeinuliwa katika uimbaji, lazima kuna kitu kimekuweka juu. Gutire kindu kingi oyo iguru. Lazima kiinuliwe. Na ndio nataka kuambia hivi leo. Tia utidoke ura kindu kiiguru. Kindu toire ndungota kuguithia. Amen. Ule bigirire mai eno hoti wako yago ithie. Tono bigirire. Kama hujawekelea kitu mahali, huwezi kukishusha. Na nikio ndio ndio kanitha haha. Usiwe adui ya mtu mwenye baraka za Mungu. Ni ukurwara muno tondu we uri muringaga akarathimwa koyona iguru, ukamuringa akagura kindu kingi, ukamuringa akagura muci ungi, we uri tindaga ugiturwo ni nda ucuthiririe kai tamaka ni kiagura nyumbe rucio ndoka kiandika Facebook ni kugura kiagura nyumbe kana akagura ngari wathi Facebook ihenya tondu we nduri nyagura ngari icio ni mbeca iateithagia andu naci ngaja karathi makaragu na mugura ka we urio Facebook urio keyboard warrior ati ni gode muna Facebook de keyboard warrior ndwake keyboard iguru ukaruma mundu ukora mundu ekiro kiundu. Praise the name of the Lord. Arafu ri umenya haria tukinyete haria Ngai atukinyetie twina andu matwendete na magatwitikia na go post waku Facebook utingituma mushirika wa JCM amene pastor wa tugihota kumwikira andu musanje wajambia kuria shirika kwa ona ujambitie makena ona pastor wao no ara trade. Praise the name of the Lord. Kuna watu huwezi angusha, watu ambao wameinuliwa na Mungu. Kwa hivyo kuanzia leo wacha vita kubwa social media. Hali yake yao kejirire Mungu. No ujabi no hakaritwa ya kwa giko. No ndona haka kiheo ya kwa giko. Praise the name of the Lord. Yes. Ndari ugo toro riri. Aini ni mahuliro muno. Si watu wamepigwa sana. Leo ni magiri ya Mirriam alutero iko. Roho uyu. Ni magiri ya Mirriam alutero volume. Rwimbo wakata tuna wakana. Na kina Mirriam akwereirwo hindi yake ya gucakaya no mwamuhura. Ruo yuri mumwigwithetie ngoro yake ruo no na nkera muinira. Ni hari? No hari kia hau ni hari maciaro makaruo kau. Ithe muте ugite nginya breso wake ni mwana wakwa. Ithe muте waigua. Ni muте andikite nginya mugate breso ni wakwa breso ni guoi. Digi kana mwana wa Muthungu ni wao. No riu ina Mutumia ora mwacamba. Siona iguru riu ria Kiengei. Igua noza.
Uraceria kana kamuthugu nyua mugiuga ndaki mukimwigirira ndeto nyingi. But I thank God ni kuri maciaro makaruo na maciaro. Karibu sana Pastor Ngena. Ni kuri maciaro makaruo na Mirriam mwaka yuite wika akahotana wika riwe haha andu makimutura ni kuri maciaro makaruo. Praise the name of the Lord. Na Mirriam mukarekagira mundu wothe wa gwikira ndwa karirikana na Mutumia ndiwa na kanu gaku ni kari kirumi. Mirriam mwana mutungatiri uyu akikuruma ni kianyita ukaririkana na Mutumia ndiwa na ni uri kirumi kinene muno gikirite kanu ukamarekagira tondu no urage andu ingi muno na maraka. Unawasamehe mahali tumefika, unasamehe. Sasa mahali tumefika hata Reverend Ben siku hizi hata Facebook huwa sijibu ovyo ovyo. Ukiona mundu ndacokerie ni mundu oria kiuria kiorimu na ni arona uria ndauga. Lakini sasa siku hizi sijibu, nafanya kazi rahisi tu na delete na nina block. So huyo mtu hata nikula kichwa tena. Hapo ndio level ambayo sasa tumefika. Tondu rimwe Facebook ni uthia gokanoga na mundu wa muracokanĩria nake aikarire kĩhũba gĩa tharo. Uracokanĩria na mundu aikarire kĩhũba gĩa thara. Besagi. Thikũ icio nawe thuraga mundu. Thikũ ici nĩgetha ngũcokerie ndirakiri ndĩramba gũkiri profile. Ukiura click profile agucokerie kiundu kana kandika kiundu giaku ukamwona rugamite rugiri-ini uyu ahurito mbica nginya ndoneka wega ihana x-ray. Jokerie mundu nginya thimu ya kamera njega ndari naki. Stop wasting your energy. Uracokerie mundu na rĩngĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mĩidio rĩkirie gũthambia nguo na rĩkia gũthambia mwana wa muci ucio aikarite murango-ini na gakunia. Riwe aito busy people matirutaga mawira mamwe. Ni hinya muno wona Mr. Mwangi agicokania na andu Facebook. He is busy. Do the question ndatigire, I just delete and block. Gacoka mwanoro gwa request God mundu ungi mweru ona maisha-ini huthagira method iyo. Angikorwo he gakundi kandu muratwarana na gutire kundu ka gutwara, delete and block. Praise the name of the Lord. Itino wega atia ka block ndige tona ndukana mone riki tondu mundu ucio ni ndarorire nyamu yakwa ya blocking nginya ndaramaka ndari ka block ende ndo igiate nini tondu thikũ ici wanjuria kiuria kia wana nga delete na ge atia tondu ndecokire kumenya Mirriam mwimenyere. Andu a wiru maturagwo tondu we wina kiria matari na magacoka mageciria magite tondu we ni waneiru. Is the name of the Lord. Uguo niguo mundu wa wiru operate karabu agaturwo tondu we wina thimu iyo akona tondu we wina yo nikio biagite na andu acio macabaibaga na kindu gitagwo bitter spirit. Makorora ruru ingi muno andu mawonaga cio mayutindika Facebook matiyutindika ni kwenda ni bitter spirit. Ni ruo kai mundu agakanwo ni ngoro aturagwo nginya ni mwana waku guciara ukagithwo mundu aturwo ni mwana ciru kiwa atiriru acari mwana wana ukuru atiri niki mwaneka mundu agubicana na nginya na ni mwana. Andu acio they are bitter na spirit yawe iru operataga uru muno operataga atiriri ndina nguo eno ti njega no ungimikira ni thaka. Uguo niguo wiruta wira. Mirriam, be very careful na witheme gakundi kandu a wiru no ngika notice heo gakurubu-ini kanyu mundu wi wiru mwehere tondu agiragia gikundi kigima kirathimo. Taru athuria maikari haha ni arathime na maceraga hamwe nginya meitaga brotherhood. Maceraga hamwe na makoragwo mari arathime ni ngoro ciao mangikiria mundu wa wiru gikundi giki giothe
Negia stagnate. Negia rogama. Praise the name of the Lord. Gikundi kiu githa negia gata. Kia rogama. Negia to. Kia guruko. Negia mama kwega. Praise the name of the Lord. Kai Mirriam mwini waku arokwehereria andu awei. Arokwehereria andu aria marona ni uthire muno. Arokwehereria andu aria mangiwish down for yaku yoke. Wini waku takuhoera umuthi. Ngai arokwehereria mundu wothe ukuonagia ni murata. No mwatigana akauga ona nduinaga wega. Ona nduinaga wega. Ona nduikaga wega. Andu acio othe Ngai arokwehereria tondu akwehereria ni uguthi kuraihu. Amen. Nderire mwathani utungatiri-ini wakwa njehereria andu aria manjiraga ndi muhunjia no twatigana magathi kwira andu ona hatiri undu wa wijagia ni comedy theriu ni comedian Simon Makonde nderire Ngai njehereria andu ariku nigetha uhe andu megutwarana nanie people who believe in me. People who believe in my capacity. People who believe that I can. Gutire kindu kiega ta gucera na andu makwiraga geria ringi you can. Geria ringi utigitie hanini ukinye. Geria ringi no ti andu gukuonagia haria ndungituikania. Ni kwaja ndirete mundu ranjira ara ndigihota. To ni ko nditikitie. Ni ko njitikitie kiumira haha. Kiumira. Ona ibu. Praise the name of the Lord. I love going around with people who believe in impossibilities. Niedete roga tutigiri haya. Niedete nikiona ganyendete papasi. Tudu papasi anyonagia tuthi. Tukiambia CD comedy atwendagia comedy tu yakinde rangi papasi anyonagia tuthi. Ona ndio twahurwo ni Jesse. No wajirite. Aliya iya ni Jesse. Jesse tarumatiriga comedy. Taru Jesse ndio gikoro ndio kore nimeka comedy citu ni kuona atona. Ngai tukikuelia kironi kia Jesse. Kina matangali makwa na mukwaju manyi ni ile Jesse. Ni ile Jesse. Babasi angometaza ni CD ya mundu imaguru. Kani gimenya kamwira okereke ni gira kironi kia Jesse goro ndendia kamwira. Gira Jesse. Na comedy yako akimagaidia. Gai. Hebu Jesse kuna ndo. Na niange kuna ndiona is nyaga. Ndio matukoma na kitwa. Nyaga akairija akamwangia akake. Ndiona niange koyo. Mundu konga thoka. Nikirone ndo nilio mwaje. Kuja. Tumenya CD ni senti ya kugurure. Akirugama. Kile moko meri. Luigo roho roreta ko jamani. Uthire mato meri. Makihigana. Ndaigwa gandu. Rumakiaria na maigwana ku. Na de hau mai. Mato magapaka. Ndio nato imagine du comedian agothitwo riu agatukathiru riu na ni hakanitie ndaumire rorio ngira papazi ajuria ndio ndaigwa ruo matu makwa makanite uguo marigitwo makanite. Praise the name of the Lord. Dari papazi wakada aje kile ni magura baka Boleh ini mana? Banta. Agak kesukaan jadi ada siapa yang mana? Malah kehora mulu ni. Gimana negara deko? Kira apa sih? Orang negara deko. Tuan tidak mahu gini. Tore tone yang matuma koma higo kagana na hau gediru kumira para yang nigenda okena iku honda gira matuma koma aban. Mary geturu na mukodo riyo no da turiwo ne ha
tondu matumanga bani ye memeri makihingo kata igure guikara thi ni ruo no mundu ucio ri no anyonagia tuthie na mbere rimwe tugitegerio ni kanjo na Ivasha ndio kanjo ya Ivasha ri mwaki muno tugitegerio na kanjo tukiruga rugi tukitira kanitha wa full gospel na babazi no arajira leke kanjo macoke tume tondu matingikara na hau ki andu aria makuonagia possibilities ni andu aria magwiciragia we Dear Mirriam, I believe in you. Yes, you can. Diko isharutaga wimbo diko igiri nimbo menyete neki wetekia impossibilities. Seyaga nani marakwira no ho oh tendo gaja ate atiga kugeri ugure dia mego dasiro ajibi mego dane dio ne adu kwana ge adu akwedi mego siruwe dia mama dia fio dia ona metro Mount Kenya meira betina ya umete na iguru dia mgoga tutihana ine kila mtu ana neema yake kama ya hao iliisha yako haujui mahali itakufikisha na ndukanagerie kugate ndikwajia wira oyo tondu anarutwo ni andu kila mtu huja na neema yake. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Ni de pastor na nejua gwe hapa aja kanitha niki anza yeah na mapasta magi kanitha ciao ikigwa o mundu kana neema yake. Praise the name of the Lord. Amen. Kila mtu huja na neema yake. O mundu kaga ena hinya wa kihinda giake anza praise the name of the Lord. Amen. Kila mtu huja na neema yake kayo itwaro mrathi amen bali hokinya hau nigetha nake shirwari ya mweke wa gutuinira tondu ni tha imwe nanu nigetha murekererio tene mugakione umuthi aria nake abugi akiuragio ndio ni mfataga abugi abugi ni ndio mfataga abugi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu wetu abariki sana. Tunatugateri JCM mwaka haha. Wachungaji wetu wa JCM kujeni hapa. Atugateri ni mengo ilani tikarago. Oi akoro yemu tugateri basi koka. Kila mchungaji ambaye ako hapa. If you are a servant of God, kuja wachungaji waje hapa.